tugiko tukiarĩrĩria maũndũ ma BBI Mheshimiwa Koinange wa Kiamba akiuga ati we ni uhoro wa Raila na matiragwagwo aheo mĩaka 5 hau niho nginya mbunge ingi makoretwo makiamuka koguo reke tutigatige tukiuga ati ni andu mehereire ithuĩ ni twekirika gitu na kiu nikio tuguthi na mbere na gukorwo twi nakio ningi right now uhoro uyu wa kahua na macani ni mwega no Sabina ngoria tiriri uroka atia after mĩaka 8 hindi ria president atigetie mwaka umwe na mieri 6 kwehera wathani-ini. It could have come earlier. No coke uririkane Sabina twari nawe riria twari thĩinĩ wa Mount Kenya Parliamentary Group chairperson wito ari Cecily Barire ona niguo mundu wetagwo Sami Murungi wa kuria St Augustine nyumba kwa rucini kanitha wa Catholic mena Richard Ngaga marajuria haha ati tugitongorie ni secretary we wari munene wa women reps tugiko tugithondeka agenda njega muno ya page 70 cia Mount Kenya region tugithio wega oguo tugithio go tukiuga na tukikara na munene nginya tukimwira nginya uri agire guka ground wathire atia thutha ucio horo ucio wathire uhoro ucio ri wathire ukihijackwo hijackwo ona maundu macio mothe Francis ni ukuririkana tugithie Naivasha tugithie nginya Nyeri maundu macio maingi matiaiga na gwika atia kuhiga o Munyari uyu CS Munyari niwe watigairwo maundu macio eke atia no after that andu matikoya thimu nareke ngwire kwena msemo ugaga atiri thĩinĩ wa githungu people may forget what you do to them but they don't forget how you make them feel thĩna wa thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩnyararano kĩho hena andu metũgĩirie kũrĩa igũrũ na hena andu megũkũ thĩ mahana ngombo rĩu we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩonekana ũrĩa we mũthigari mwega mũno soja na ndũkorie kĩũria gũgĩkinya handũ atĩ andũ matiaranagĩria nĩ kũheo instructions werwo job ũkoragia how high ucio niguo thina waingirire guku gwitu Mount Kenya na kiama-ini kia Jubilee riu andu magikorwo makiuga atiri no ucio riu okorita deputy president William Ruto niwe uronekana ground niguo niwe urakorwo wina andu niwe urakinyirika raithi tondu kwena andu meigire ha especially aya metagwo massive servants magitua nginya ana siasa matire na value ati gukitite hando Francis ati ona andu magithie micemanio ni mekumbururio riu andu acio ri na no maturaga na andu matura-ini ri macaka-ini ri mohiki-ini ri message yaku igukinyo no okay Sabina ngwenda kwamba kuga undu umwe Mwaura ni uria kiuria kimuria gwathire ati atwathi mucemanio wa mbere twathi mucemanio he maundu mamwe itangenda kwaria haha tondu ngoro he mucemanio wathitwo na Mwaura na Koinange akihanda comment yake if they were in a private meeting oigima wakwa ni ati maundu private maikaragwo private na ndingenda kumahuthira guka kumaria haha niguo tuoneke ta turenda kuhura mundu koguo ni vega maundu mana maragio keheria twacokire tukigana mutongoria umwe witu wa giciria gatagati agithie akiaria uru muno kukirugio mwaka no uririkane hau niho maundu mothe mabacire wakeri tukicoka tukiuga mucemanio ucio ni kuria gwacamanagio Ramada acamanagio na CSS na mutongoria wa bururi aturire atiriri ni wega tuge uguo haha tondu ni wega andu manyite maundu na marathi maundu maria tureka nie ndi mutongoria wa bururi na kuhe maundu mamwe meragwo cia mucii tishomo ko maundu mau ingikamaigua negamukana na giture inyu ni mukonaga thina andu rangi macamania ri na kanua gake tutiguaga mohoro-ini kana magatheti-ini kana radio-ini uria mararirie na kioroto mwe akiuga kwanja weri ukoroka meme coro kuria kungiokiaria na gitwira ndamwiro mwathi kwaria maundu macio na kujana ni cia mucii turaria ri nie ni mukorwo muhurithetie na kuo nie ni ngumwehere twacokire tukiuga micemanio iracemanio ri ati ni mundu urabangirwo kuragwo no uririkane karugana kau ni gokire kanene muno na nginya ciesa moitu makikirwo magatheti-ini makiragwo ni mahitima ni marenda kuragana na magitigirwo nao kahinda-ini aka tondu BBI ni raheana ofa nauga problem ria twinayo ni CSs hi aria civil servants aria mataheaga hihi aria mathuritwo gitio nie ndingieterera mundu ati anjire Sabina ona uhoro wa BBI ithiete ti gutu mundu mitwo ni mundu na hihi nyoneka watandi hakuhi muno na munene wa bururi to ni ndiaragia na ningathia kwaririria uhoro wa ma tondu nie ndi mutongoria na ndathurirwo andu aitu ngamataragiria roli yakwa ni riku reke ndimathomithie kiria kia BBI sorry no tuge na conversation ino tutegweta Ruto kana Raila tuge na conversation ati nyumba itu niki tuhandite tatu tumumite tutingikara twarie cia mucii tutegweta Raila kana Ruto katutangigweta citu twambe turia tene tugwibanga atia ni tucoke thutha wa hema andu aitu ri tondu twikarite miaka 8 no wega ni uria kiuria kiega muno ati miaka 8 turari kuguthondeka coffee reforms Mwaura wari mbunge nominated wari mbunge wekire atia
we ukoretwo ruwe nominated senator wikite atia he kindu ungionania urakiugite ati ndaneanire gikigwithio thiini wa bunge koguo ithu twahanire tatiriri na ndiwe nikigia twagire na gathina kau jetereire Uhuru okere andu horo wa BBI jetereire Uhuru okiarehe mawatho ma kahua na nie ndi mujumbe uthuritwo wa guthondeka mawatho koguo wa mwega ucirwo ta wamu tutie ukuithia murigo mutongoria wa bururi tondu na maundu maria ngoro ni ma agriculture maria madivovirwo maundu ma mathibitari maria madivovirwo o county ni ri governor na ni mari mitaratara yo koguo gwa fail ni ndi Sabina ndaga kuhuthira kigina gya kwa gya gafu kana ndaga kurutira andu akwa wira ri the back iracoko he munene wa buru hihi na kai tuyuria atiriri ni tumukuithitie murigo munene ithu tukorira ni ngagia guya tondu ndirenda kuya responsibility Sabina Wanjiru wa Chege tondu ndirenda kuya responsibility kugatiriri ino thirikari ni kura ngura tutige kuingiria heho ona na tuinaga ni ukaga muoyo niguo tuinaga ni ukaga muoyo wetigera na ni ndingitigira tuguthie tucamani na andu akwa Muranga acio kangata roigiria ati maiguite BBI 20% na no ukorwo ni horo wa madiku gati horo wa ma no tondu ni ndagitari wa wathori ndagitari doctor ahuthirite skills icio ciake atia guthi kumathomera watho ucio na kumataurira tondu na kahinda-ini gatarũ na tondu Mwaura ni makanitha na Kenya guthite kanitha muno andu amwe makanitha no ngure ndu makorwo mauma na Bible ni mathomaga rimwe na rimwe no muhunjia angiuka mathomere ni metikagia tondu ni metikitie kiria katia kiria nikigatumire ithu andu aitu no ithu tukararagia muthenya wa muthu kuranyuma kanitha wa PCA na ni ukona contradiction ya muhunjia wa PCA ugirio na muhunjia wa PCA kuria nyuma ugiria atiriri na ni moderator onake rende tandani ugiria atiriri kuria kanitha au atiriri kwina rugano rwa Good Samaritan na kwa Good Samaritan ri murugano rugirikana he mugendi wa thia baravara agicemania na mukora akimuhura ikimutunya kiria ari nakio makimutiga atari gukwara kuona magithie ni kwika rugano he mokire tondu omare priest makiona ithu tutikwenda kunyita giko tondu hindi yo ya tene muthinjiri Ngai angianyitire mundu ucio wina thakama kana ukuite tondu ni kagatakuite ni thahuna no nginya ngiikaria thiku 40 niguo ethambie kana etherie no ni hokire netagwo Good Samaritan niki tondu asamaria moikaine tiega asamaria moikaine no wari musamaria mwega wanyitire mundu utare wa kwao akimutwara mukawa-ini agitigari hana kiuga biro gikongereka ri ngari handenda kuhena atire na ngerekano eno tuhanite karugano karoka ka dynasty anga na itonga naki andu acio ri tukiuge nio mari hasara mune twe ni gitonga na marenda kumunira tondu maraigwa ni right yao kiria nakio ni githu twagirwo no korwo nakio na waya ngiri ni ari aithu tuhana agikwera turuga atiriri nditwenda turona tandu itu matara menda reke turire to tutikwenda kuhaka giko na BBI he mutongorira njiri atiriri we ni ndenda gwathuro 2022 na nyamu no tondira tehota kugwa ri ni reke ndimi herende na twana tondu ndenda kure ku we ndurenda kwihaka giko ndukwenda guthie gutariria no awangari ni amarete ru Good Samaritan tiega na matiariega no Samaria ni moikaine tiega no ni mahonokirie mundu uritu Mwaura in fact kiuria kiu how ndaigua Sabina hutiria hi kuri andu maraiga ground ti njega koguo magi support report ino yahota gukamaruda koguo matikwenda gukua murigo hi ukamarehera thina na hau kabere atiriri wa mbere ni wega kuge uhoro wa Koinange kuga ati Raila no ra support ucio ti undu wari private ti undu public koguo Sabina tiga kwenda gucungia wara hau o uria we abotige werire ndukarugirire ndie ndi gukita ha gucina mbere Mwaura niki oko ni gucauti we ni gugutigira show oikete nie de kwenda twarie ta andu agima na andu maheanite gitiri njuge atiriri mundu ogwitwo andu BBI no ri surely ni andu igana mageithanirie ni Uhuru na Raila na political motive ya Raila ni iriku tondu Sabina mathire makimwira ni mekumuteithia kuingira gicigo kia Mount Kenya region na ona gukianjio guthiururukwo micemanio yokagwo nginya guku central ni acio Gladys Wangaraiga makombainetwo na mbunge yake ni ndari gotono wega utherie riu ri wathi uguo ri riria monire gutirathie wega ri niguo mekite back pedal na nguria atiriri tondu Sabina no arakiuga horo wa Kangatana ni murata wakwa na ndige mukana ni murata wakwa riu tondu Kangatani araririe mari nikio aikirio EACC tondu gatheti yo muthenya wake ona ni arakirumirirwo thina wa Jubilee wariama wiragwo ni uraruma munene riu ri tukoretwo tukiaria bunge ona maundu maya makahwa ona mamacani no ukoragwo wina muro wa implementation thirikari
na niyo takoretwo gika iroka o ta uria kwiragwo mugi kwikaga atia atengera gwatuka right now ni turerwo atiriri ati uhoro wa kiria wa ati o county ni koragwo na mbeca ciao na ki riria taru gwitu Kiambu waiti twaire mbia nie ndirakoretwo ndi mustari wa mbere agikionja ona riria arugamire haria king'ang'aine na niguo Reverend Foro ekundirikanagia muthi uyu wa kuria kanitha wa PCM na Elder Gitahina mundu etagwo Karani chairman nie ni akuire na nie akiuga Mwaura aigire ekite tondu ngoragwo ngirugama nama no korwo hena andu mathiaga wabici cia thirikari magaikio kanyamu o weekend koguo maturaga mahakaga maundu maguta nigetha kanyamu gakirite kaime na andu acio ni thoko ihinguritwo tondu warora ko ni report cia kiria iria cia intelligence ikoranie ground nejo makore togwika atia makeheana maundu maingi no ti uria gugwika atia kuhana ground nigetha o ene makorwo makigucia na mwena wao tuge atiriri niguo andu no maranirie no ona riria andu metagwo keheri-ini rimwe andu mathia micemanio majia kuria ciuria makerwo kira we ni urakararia munene kana magetwo andu a mwena umwe aria ange mageka atia bako ni matigitwo nja riu ri ugikorwo ni ukugayokania ciana ciaku ri na nie njugi atiriri ona neo ngithagia tari wayo niguo ne kwenda hakorwo ati mundu akirora wega muno maundu-ini maya ri akwa akiuria atiriri resistance ino iraima naku na kihonia ni kiriku ti kwaje kuga atiriri inywe ne dawa mukunywa na ne njega na mukunywa kia hinya na mundu akegutha githurita mubunge ongedera igwire akiuga atiriri twakwetũkia BBI ona ni tugutwarwo mwena uyu ungi wa constitution wengi riu ri no ati ugakorwo ukithinjirwo haha na ri ungi agiterwo mwena uyu ungi riu uri iyo ni messaging ihana atia na yukaga atiriri Francis riri andu matari na ihinda ria kwaraniria tari uri ni ri Jubilee yetite parliamentary group agiko deputy president we mwene ni eguthi akaikio nja wa kiama kiria na niwe wega ni ndigurikana wega githurano kia hagurani uri niwe watwitire tukirurwa nake Thĩka musafara wa mbere nginya tukirwa maharia githurai niwe watukiririe toro turigitwo ni atia tugwika na niwe uratwika atiriri his persona non grata riu nginya uko ni ukuingata deputy president nake Isaac Mwaura agiko tutiaranagiria ri agiko gutigwetwo micemanio riu yetu ri it is too late Sabina hii no korogayo kano iria ekire Jubilee niyo yakirehe maundu ma mothe ona nikio ndoria atiriri na nikio ngukuritie gacuri no tuhote kuria maundu maitu tutekugweta deputy president kana Raila maundu maitu tondu turaria maundu maitu na riu ni maundu macio Mwaura ugari wa mbere ni ndie ndaikara mucamanio thi na ngugo na Ngai uri wiguru no wanyone tukiaria horo wa kwendia Raila ona mutongoria wa bururi we mwenyewe ndari atwira no kuru Mwaura ni eritwo tondu ona micemanio oroigwa kiuga Mwaura ni akorwo umuthe haha rucio amenyere ndakane kweta hiti tondu riri micemanio aroga gwathiagwo ni awangari ni mwenyewe ndamonaga megwitu muraga ona ndioi ona ndieragwo na ni wandu wa mbere gukiuria thirikari kikurathio gwikwo ni ndiathiaga ona ndie ndathi micemanio anio mathiaga kwa no ngitwihia micemanio cio ndiario horo cio muno tondu ndioi na haria ndaingiririe horo wa handshake twambiririe kindu getagwo embrace na embrace tugite atia ona mutumia gwitwo Faith no akwire mucemanio wa mbere twari mutumia witwo Mukami wa Nyeri na nginya tugire tukiuga atiri gutire mundu guka kuhurwo tutikuhura Ngaruto kana Raila kana mundu uri ungi othe Kalonzo Musalia Mudavadi othe ni itu turenda bũrũri ucokanire tuhana tatumia na tukiuga twikira nguo cia white na kapingi keho no gwacokire ukireho group engeru igibangwo ru ni jesi ingiretwo Inua Mama uria gwathire ria twathire horo wa BBM mucemanio wa mbere ngirikana ngi address kuria Bomas of Kenya ndogire atiriri to ni twacokanio hamwe ni BBI ri Inua Mama ni guthira na kindu gwitwo embrace ni guthira to ni twoka handu ha turi ithuothe na mundu wendire kunjwira kunjokeria Twitter-ini na ngimurira gatwika mutumia ni ngakamuhe tugacokanire nake to ni ndida ku engage at that level no riu ri marogo horo wa maundu maria mara implement hihi ri tugakiria mwathani ahete ri ndacokia ngatho na kiria itari no njetereire mwenda kuga thirikari na thirikari urouga ri kagukinyaga hindi ria maundu memega ni thirikari ya Uhuru na Ruto no riria gwathuka ri ugatiga ucio ni murigo wa Uhuru ewoika hau ni agia na kihingica hanini aikorwo maundu maria twambiririe mitaratara iria twekire ya mabarabara mitaratara ya tarunguria andu akundu gwitagwo ithanga kuma ria theo mbiro utiri kwagia rami kundu kwina rami ungethie gwitu kundu gwitwo Gatanga gutire bara umuraga nguthire kenjuge kwa gwitu tondu ni njui cia gwitu Mwaura arauga atiriri Ruiru ni aingi muno
na anominated to onekire ni mundu courageous and I agree he's a very courageous person na to we mundu uria wina disability why I told him is lucky no korwo ni favor ya Ngai tondu to we wina disability to we waragia no akara nominate ni ODM agacoka kanominate niki ni Jubilee it doesn't happen every day na kugo nikyo ndimwirire ndikumuna tena munyaka tondu wa anything else no ugiat guria tiriri tondu twi thiini wa bungere na watho ni tuithu tuthondekaga ri mawatho matikaga time he watho tuhitukitie bunge wa kahwa kana wa macani president yake ya implement arari uhoro wa implementation but we have a role nikyo njugira tutikweherera na nikyo njugire atiriri he maingi mega mathiite na mbere na he mangi marathie na mbere yangikorwo twakinyia mwaka wa 2022 arime macane moria Uhuru atire tondu waikarire miaka 10 ri na Uhuru tuwe president wa mbere mugikuyu gukorwe hau na macani maturite uguo mena kwina thina muingi muno kahwa gaturite uguo mutumia uraririe gacoco ira na no nyende kurikana ritwa reke rugire atiriri thina wa kahwa wambiririe 1988 na mbere ya 1988 ri ndiwe Uhuru akiri na miaka igana hindi yo ri Murang'a yari na union Murang'a union yakombagira mbeca national government na ni tondu wa gutongio niki ni kahwa na maundu maria mokite makaigira makatele magekate mau ni muru watho uthondeketwo kwake na micamanio na ni tukoretwo ngirikana gwi task force yathondeketwo o tamwirege not even this term iri yathondekirwo mbere ya coffee no cio wari mucamanio wa mbere uria twathire Sagana twathurwo 2013 gwiciri wari 2014 ngirikana task force iyo na riu matunda ma task force wikara stakeholders makeranagiria Mwaura ni oi making a law kana guthondeka watho niga process tondu kwina andu ingi mareherio kwina indu ingi marathi magithondekagwo nikio ndauga atiriri gwenda muthenya umwe gacurio twite twarie cia mucire tu ati como tutekugweta individuals tondu riri kura wina yo muhuko na ni njuri onayo Mwaura na kura gutiri mundu kanyitirwo mucinga erwo ikiria ngania kura koguo tungithambia mwana ri tutingiuga ni tukumutena kirai tondu mai ni magia na giko tukunyita mwana witu tumuhega na tauro giko twiki atia Mwaura ni oi na ni oi ra gukorego guthie bururi wa Kenya tungiuga multiple choice ni oi uguo it is a complicated process tondu na kurwo tukage vote na machine tondu no imagine kura uria tuthuraga kura ithatha tugone ya president tukagena ni kugena ugiuga atia uyo yes no ne wire yo na it's a complicated thing kiwitagwo kiremithia ya process hiyo excuse na it's an excuse number 2 tuishua maundu maitu taru bari ma representation Mwaura to ni kuga ni endetwo muno ni andu iro nema mwendete mwena wa Ruiruri Mwaura ko tangitikira Ruiruri na constituency igire tondu BBI ni proposite oguo niguo magie na CDF maita maya twana tuingi twa Ruiruri nginya tuna disability ri mahote kugiana mbeca cia basari tutirore wega uria we thini wa BBI no MCA anyu ri mahote kugiana mbeca tarugo gwitu Murang'a ingi Murang'a tonjure kwena Murang'a ri MCA wotho wa Murang'a arigia minimum of 20 million aya ngumakia gacuri nie kigena giakwa ndi mutumia ri constituency ngima ri ni milioni 7 itarutitwo mahuthiro mariku na mariku 7 million kite kia MC ukrokere na hinya ukira ginya gite kia women rep na riu umenye atiriri kathina ka turuga ka civil servant gukorwo ni oru methaini wa thirikari ri tungihitukia BBI ri Mwaura agithurwo ni andu a Ruiru ni akahota guthie bunge na thie twike minister magesha maria turathomire Mwaura na experience is the best teacher agituo minister ni akahota gutua matua mega na tondu we ni politician ni ruo rwa guthi guikirio kurari ni akahota gukorwo more effective than yangi twagwithia BBI ri the same problem ora twinayo ya civil servant mataratambura no iguthie na mbere constituency takange maujetikirie ndikieri na kundu gugwitwa mathio yari ni icio cirari protected constituency 27 of them exactly they will go haya rure Mwaura ndenda tuthie burikino tanathi nguhe ndagika imwe alright reke tobe tugico twathie buriki twathomerwo matemo ma mohoro ri njuke nyanjiririe na Mwaura reke tobe tuikiria. A little more than 50 years ago, a group of cooperators came together to plant a seed. From these strong roots and